mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia hwaini wa umuthi ngihoka ati no atidia wega na ni njuguna nga uginya na ndi ha ni kugate ngai wa matuini ni athite na mbere na kunangira na agatuma tucemani thiini wa Kameme TV ngundu na wikaro na ni ukuririkana muthenya wa ira twaragia uhoro wigie kumenya haria ungigithia ciringi yaku kana kiria tweta business idea tukenda kumenya nigetha uingire thiini wa thuguri iho niki urabatara kumenya ona kana wina mbeca na wenda gukorwo ukiingira thiini wa thuguri maundu maria uko ukimenya na uria twari nake na nowe twi nake ni mutu wita Wanjiku etagwo wa Esther Wanjiku no ni kamwita Wanjiku wa Murang'a tundu hau niho tugikinyanitie na umuthi no twi nake thiini wa studio ni mwega geithia mwiroreri wa Kameme TV we muririkani uria witagwo na kiria wikaga mwega mwiroreri hama ni twajitagwo Wanjiku otogwo njuguna akijita Wanjiku wa Murang'a na tutagaira wa Human Resource Consultancy na ewe kikabuni iwe ngirutaira wa kuthomithia nduhoro wa biashara turute biashara na uge andu aingi matitikitie mundu wa biashara ni athia thukuru ni wagirwo ni guthie thukuru ni getho nawe ugakihota gucindana na aria athomu marakiruta biashara ukamenya haria ukumiruta na uria uguthiania nayo uguo niguo tuguthomithagia tugateithio nawe ugagikorwo ta aria angi maragikura makinenehaga na mena system ciao njega tukuingira thiini wa wonjoria uguo tukuingira uguo mwirori wa Kameme TV ona ni ndingendo wingire thiini wa ndereti uguo wenda gutwandikira ndumiriri okorwo wina kiuria namba ni 2112 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningi njuguna wa ng'ang'a mwena wa Facebook na Twitter hau niho nyamukagira ndumiriri yaku imwe kwa imwe nginya kuri ni ona na ndirakwirite no ri manengera kuria mari gukoraga no manyihurire thimu ni magukwira horo ucio mwirori wa Kameme TV umuthi twarora kindu gitagwo business plan na business plan ni mufangire ukoragwo thiini wa karatathi kana ni ukoragwo gitwira niki reke no ni ngiciriria kana uria njui ni mufangire wi thiini wa karatathi uria ukwiraga andu aria me thiini wa wonjori uyu kiria mekaga na mufango uria makoragwo naguo kithomo kiu ndina mani gubatara na ndina kio thiini wa studio muthenya wa umuthi tori horo wigi business plan na ndiramitana kimoni moni iyo ni kuga ati afata wayo tari atia na niku ihuthikaga business plan ni mufango uria urenda biashara ithie njira uria urenda thie ungiuga ni kuma aho thie Murang'a ni umenyaga nguthie njoe ngari haria nyumire hana ona biashara ni enda mundu wina mufango ukamenya tukwambiriria u kwi maundu metagwo stages ta mugwanja uguo cia kwandika business plan ani njira andu gutire biashara nene kana nini kwi business plan mufango ucio ni wagirwo ni kubangirwo ona biashara ona andu anyanya ni mari mufango ona andu akwendia cuma ni mari mifango ona mundu wa irio ni ari mufango ni amenyaga ni kuri kindu gitagwo summary ya biashara twambagiriria na kindu gitagwo summary ndio summary ukumiuga urio ni wadenda kugatiriri macio ni maundu maria mako thiini wa business plan ino riu mufukendo ta kiu wiragwo ni value kana ni value ni take ni tuge ni thogora ti thogora ni fata wa kire urarehe kuri mundu uria gutumira no hau naho stage iyo ikoragwo ibere hau business plan ine na ni kio juga andu ni mekwenda maguka kirathi nigetha tugaguthomithia fata ucio waku ri na nigukwira njuguna ona ukiandika business plan iyo na mufango ucio ri hau ha mbere ri summary iyo ni ukoragwo ya mwico kuyuria ni njui andu ni mekuria ungikira atia mbere mucoke munjire njiurie mwico nigetha ukorwo wa ene wa uria biashara yaku iguthi wamenya maundu maria urenda gwika ri ni ugoka hau ugi atiriri kiria ndirarehe market-ini thoko-ini ri ngikuongerera value teno riu market-ini riu kio niyo stage ya mbere ya keri ni biashara mugaga turiu tari ithuĩ twoka twakwĩra twĩ Career Route Solutions Limited twĩkaga Human Resource Consultancy turiu niki twĩkaga tuguteithagia kubanga biashara yaku tugaguteithia na aruti aku wĩra tugakurorera tugaikara thĩ nao tukarora uyu ni njuguna ena githomo kihana u na ngiigwo department kana mwena uyu wa bikiria tutigai kuige kwa computer na nduranyita riu ni wira ni kambuni kana ni biashara muthemba u ona biashara nini ri to no andike mundu kana no tukige uri wika mwisho ni ukuona ona mundu munini ni agio ni kwibanga mundu wa nyanya ni agio ni kwibanga kauga atiriri mwena wakwa ri
ndi haha na nĩ njũĩ kwendia. Na wĩra ũyũ wothe kana business plan ĩno no nginya korwo ĩkaratathi-inĩ, no nginya woe karamu wandĩke kana ũcabithie, kana nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa meciria maku ũkamenyaga nĩ niĩ ngoragwo haha na wĩra wakwa nĩ ũyũ, no ũkorwo na maũndũ kana nĩ tũkuga ndikwenda kuga no mwaka ĩkorwo ĩnyandĩke tondũ gũkĩrĩ andũ tũkũmenya na matingĩhota kwandĩka na rĩtwa no thĩna, no nĩ wega ona gaikara thĩ tukiuge na mũndũ ũĩ ũgũgũteithia. Okorwo ndũkĩhota kwandĩka rĩ, mũndũ agagũikaria thĩ agakũbundithia agakwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩna, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ũũ, nĩ wĩbangaga na thoko, nĩ wĩbangaga na aruti a wĩra, tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩkũra wandĩke andũ. Tuge angĩkorwo nĩ ũrakĩendia thoko rĩ, nĩ ũrĩgĩthiaga thoko, ũngĩkorwo wĩna thoko 2 kana nduka 3, tukiuge nĩ wendia mĩgate na wĩna nduka 3 rĩ, ndũngĩendia ciothe, he handũ hagakinya wandĩke andũ. Haya, ngenda kũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gakinya handũ nyandĩke handũ korwo nĩ ngũbatara ĩkorwo business plan ĩno nĩ kuga ngĩmĩandĩka ndarora thaa ici kana ndĩramĩandĩka kũringana na hĩndĩ ya thutha. Angĩkorwo meciria-inĩ makwa nĩ ndĩratanya nĩ ngakorwo na rori na nĩ ngandĩka ndereba, nayo rori ndirĩ ndĩramĩgũra, no ndĩmĩikie thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa business plan. Nĩ ũkwandĩka tondũ nĩyo ĩtagwo wĩna projections, nĩ ũrarora kũrĩa ũrathiĩ. Na nĩkĩo ona business plan nĩ irĩ indo ciĩtagwo ta mission, vision, core value nĩ mĩtugo itũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ haha ũrutaga wĩra rĩ, kwĩ maũndũ mwĩtĩkĩtie ũndũ ta integrity, ta rĩu ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũingĩra thĩinĩ wa wĩra mathaa, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nguo, kwarĩria andũ, ti kwaria ũru gũkũ kana kĩna na kĩna. Kwa maũndũ macio nĩ kũbanga kũrĩa ũrorete, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbanga nĩgetha ona ũgĩũkĩra kĩroko rĩ, ona ũgĩcaria mbeca rĩ, ona ũgĩcaria funding, na nĩ he handũ hakoragwo na ha biacara ha mbeca, ũgĩthiĩ kũnjĩra ngombithia rĩ, bengi nĩ kũragia atĩrĩrĩ, ũratwara kũ, ũrenda gwĩka atĩa, ũreyona wĩha. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtarĩria, onawe ũgakĩmenyaga mĩaka 2 kuma haha rĩ, ndĩrenda gũkinya ha, ndĩrenda gũkorwo hingũrĩte nduka 2 3, nĩgetha wokĩra ũkamenya ũrĩa ũrenda. O ũrĩa ũbangaga ona andũ nĩ meragwo andĩka karatathi ona okorwo ndũkĩũĩ diary nĩ kĩrĩ, ndũkĩandĩke karatathi kũrĩa ũrenda gũthiĩ rũciũ rĩ, ndũgagĩũkĩre kĩroko wĩhia mathaa 2 ũgĩciria kũrĩa ũgũthiaga. Ucio nĩ harĩa ha kerĩ kana ndiũgeta ikereka hau nĩ ha kerĩ harĩa akumenya ithuĩ nĩ yaũ, akumenya ithuĩ tũrĩ ũ na nĩkĩ tũrarehe thoko na harĩa tũrĩ. Rĩu nĩ ugaga tũĩ Kijabi Street, haha niho tũrĩ, nĩgetha ona mũndũ ũkamenya haha niho tũrĩ, na mũndũ angĩtua gũgwetha rĩ, wabici harĩa rĩ, na ũrĩa twambĩrĩirie rĩ, kũrĩ andũ mambĩrĩirie tene na kwĩ mũndũ ũtambĩrĩirie na nĩarenda kũbanga business plan yake, no wega no uge na nĩ ndĩ tũrambĩrĩirie ta twĩna mweri na twĩ haha niho tũrĩ na mũico rĩ tũrathira, tondũ nĩ uga haha niho ndĩ Njuguna mĩaka ĩngĩ ĩgũka 5 rĩ, ũrenda gũkorwo wĩha, tondũ ndigwĩciria ũkwenda gũkorwo hau, nĩ kũrĩ gũbanga gũkũra. Rĩu ũgathiĩ ũkũrĩte ũguo, ũgacoka ũkarora. Wa gatatũ nĩ ũroraga thoko, na nĩ twarangĩtie ũhoro wa thoko, market analysis. Ũkarora thoko, ũkarora indo iria ũrarehe rĩ, nĩ kwĩna andũ competition arĩa mararehe indo ta cita iria wĩnacio. Na ibuku ndathoma rĩtagwo Blue Ocean Strategy, kana nĩ ũrĩonete? Nĩ ũrĩndehera rĩu wathomaga? Nĩ ndĩkũrehera. Mũbango wao ti kũnina arĩa maracitana nawe. Angĩkorwo nĩ tũrendia maĩ, mũbango waku ti kũngũithia, nĩ ũkorwo ũtete kĩoneki. Angĩkorwo mũbango waku nĩ kũngũithia rĩ, nĩ ũgũkĩgũithangia andũ aingĩ, tondũ tukiuge a maĩ nĩ aingĩ, ũrĩgũtũra ũkĩrwaga na mũbango waku wĩra ti kweheria thũ, nĩ kũrehe kĩndũ kĩngĩ kĩna tofauti kũrĩ gĩa thũ yaku, nĩgetha andũ magateng'era gwaku kũrĩ gũthiĩ kwa ũyũ ũngĩ. Koguo rĩrĩa Mũkenya kana Mũgĩkũyũ kana o mũndũ na o mũndũ wake eciragia atĩ we wagwa niĩ ndagacĩra, gũtirĩ, tondũ thoko ĩyo rĩ, ndakĩgwa rĩ, ndagwa weteithie na rĩngĩ no ũkorwo nĩ ndĩragĩthondeka cuba nawe ũgakĩrehe maĩ, no mwaka tũkĩruta wĩra hamwe. Rĩu wĩra waku wĩ wa biacara rĩ, ti gwĩciria ũrĩa ũkũngũithia, tondũ andũ aingĩ nĩ mehagia mathaa ũgĩciria ũkĩrora mũndũ ũmwe, kamũira ũngũithia ũngĩ nĩ okire, rĩu ũgwĩtũra wĩra wa kũgũithagia andũ. Wĩcirie ũhoro wa kũrehe kĩndũ kĩna tofauti, thoko ĩhana atĩa, nĩkĩ gĩkuo na nĩkĩ ingĩka nĩgetha biacara yakwa ĩgacĩre, gũkĩra ũrĩa
gikorete ndagiuka ndakora Njuguna nĩ areka kaũndũ ri ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩaga toro gwĩciria ũrĩa ngũkũgũithia njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩaga toro gwĩciria Njuguna areka ũũ na niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kaũndũ kena tofauti na niĩ yakwa ĩkĩgacĩre rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo market ukarora thoko kurora thoko na ukarora target tutaringira hari mwena wa target abo abo menyitire yo hau nigetha mwirori wakwa aje amerie ciĩgie market kana thoko cokeria na mundu uri aramurika mwirori wa Kameme TV ndugathi haraihu thutha kaida gatare coho turacokeria na icio igwa cia gwetwo cia target. Ikereka ria keri ria ng'undu na ikaro no muthi twari horo gikindu kiretwo business plan gikunda mai ndaigwa Wanjiku wa Murang'a akijira ati tukikarikia nenda gukorwo akiona business plan iria andu makoma mandikite koguo thondeka yaku unjire ni yaki wigire thiini wa Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter Njuguna wa Ng'a Facebook na Njuguna wa Ng'a Twitter ona kana namba 2122 Wanjiku ndiwe guciaku kumakira nako namba dada uci haria Facebook kana Facebook ine no matume Career Route Solutions kana makendumire email ine Career Route Solutions Limited mwirori wa Kameme TV ndi niki kingi ungikenda kuma kuri ni ngakuima ndatiga twahutie horo wigie market kana ni thoko market ndatiga waikia kiugo kimwe gia target ndauga ndukira hau tuthie na mbere target mundu ni aroraga thoko iria urathi na reke ngore atire Njuguna ukirora market analysis ni wega muno mundu kurora andu aria me thoko-ini yo ukarora mundu ni ugaga o tore twakiuga twi ciana when I grow up I want to be like Dagi maragenda kuhana Njuguna kagithomaga ngari gikuyu ta kia Njuguna riu mundu uria urakienda guthomaga no akiandike business plan yake uge ni ndirenda gugagithomaga uguo mundu ni aroraga aria muracindana nao ukarora aria me thoko ndugatuike gitumumu gagenda na ndukwenda kumenya no wi thoko niki mareka niki matareka mundu ni aroraga aria me thoko kwacio ni aria meta aria competition iria ikuo thoko ni kuri andu metagwo aspiration aspired ona kioneki kioneki gia kure ukienda gutuika ta kambuni iriku to tukiga kwa we wa ucia tumai tutu ni tungenagia uri kwa we wa mai na tuge ora kambuni gaku ni kanini ni waro kambuni nene ukauga area epakaga mai mao wega mekaga maundu mao wega kwendia mendagia wega na ni marendia in big volumes na nyingi muno na ni maramake mbeca ugathi ukarora ukauga uyu ni haha ni hondi no nyende gukinyira uyu na miaka ingi guka ngwenda gukinyira uyu ungi ugakorwo wibangite murembo ucio no ukiroraga thoko ni ndamenya thoko yakwa ni ndamenya andu aria ndirarekeria kiria ndirenda na ndamenya andu aria turacindana nao hau hangi tuge ni mubango wa andu aria me wakuwira-ini organization andu aria we nao ugi kabanga business plan na andu aingi ni mathondeka business plan nigetha matware kuri mundu kundu ta bengi kana andu aria mangenda kuonjorithia mbeca ciao ku kambuni-ini yaku makuragia wina mubango tondu gutire mundu kuoya mbeca ciake ikia handu hatari mubango ni makuragia andu aku a wira Njuguna no nau na no moke na makurie mundu waku ucio uramwita CEO ri kana munene wa uria wikarire gite hau ri ena maratathi mahana ate githomo giake ri gikinyite ha ni ana mundu ndagaikie mbeca ciurire riu no agio ni kubanga ukamenya bengi kihe mbeca nginyagia mundu uria nyandikite wira ni aratuithania kana ni nguheo kana ndikuheo eni tondu acio nio mekuonjorithia mbeca icio ingikune mbeca no ukorwo na andu matoe kurura gukunea mbeca cia biacara uthie uciikire biacara-ini inenehe unjokerie mbeca ciakwa na unjokerie na ki na maciaro ingikune na ngunengere ina andu matekuhota kuonjorithia mbeca icio ri uguo tondu mwana gute mbeca ciakwa ni maroraga na ni uthia magakuria no we ku structure kana mubango wa andu aku hana atia no we hau no uikarire gite giki na giki no agio ni kumera kwina director hau iguru kwina operations kwina andu amoko haha acio ni turanengera indo magathi makendia maundu ta macio riu na mundu ukienda guka auge ni ngwenda tunyitanire nawe
Njuguna endaga akamenya nĩ amegũkũ thĩinĩ nigetha akĩingĩra rĩ aingĩrage harĩa handũ aramenya riu ndiraigua tukite wega maundu macio mothe ni marangenia tondu ona ni Njuguna ngahe mari itaramenyaga ngakigua ni ndenda kumenya andu acio othe maundu macio mothe ni kana ria ndiramihariria ri tuge Njuguna ndenda kuiga biacara iriku ya ngũkũ guo ya ngũkũ ngũkũ mundu niriku cireto cia kuroira aya Njuguna ndenda kuiga cia kuroira ndarora andu aria ndenda kwenderia ndarora andu aria ndiracindana nao ndarora andu aria angi macigite uria mareka ndoka niki digitie nigetha njuge riu strategy sales strategies mutaratara wa wendia ndirenda gukorwo ngiki uguo nigetha cikaigira thiini wa tombo nigetha magakuria indo ici wagura ri ngũkũ ici waiyuria haha ri cigukurira haha kana ubangite guciendagia atia no ukorwo ubangite gutwaragira mikawa no ubangite mikawa iyo kumenya atia wina ngũkũ ino andu ni marehaga indo na nduramenya uria mundu winja ungihingira indo haha mundu winja akimenya atia no arethana nacio ni kuri TV no uthie TV ni tari twi TV ni no ukeuge ni Njuguna ni araigire ngũkũ cihana ũũ arendia mbeca ici na nimekwenda mamenye ona thogora tondu uria ukwendia ndingĩkũnengere mbeca ugure ngũkũ ya igana rimwe ucoke wendie igana rĩa 5 na ni uheire irio no wakeire nyumba hina andu a wira mundu ni endaga kumenya wikare na mathabu maku mega kuria ugutwara kana ni ugutwara etagwo atia social media ini mutandao kana kirurenda-ini uyu kuhota no ni magiro ni kumenya haria uria urenda guciendia kana ona ko no service to kindu product ugo wira gwati ni mai kana ki oko no enda gukinyira andu ugukinyira mundu uria wina bata na kire urendia atia na ndina mahena mitaratara mingi muno ya ukorwo ukinyiria ndumiriri no kuri andu ndiu kana ni uri kira mwirori ni uri ukamwire maundu macio mothe tondu wendi wakwa Njuguna wa ng'ang'a na kaigire atuikarite na nikiongenaga ni ati ngatigira njamba njithi iyo ni nyenda ukorwo ngimurika muno tondu ucio ena kanyaga ukorwo agithondeka maisha make akorwo akimenya maundu maria angika atige kuira gaciringi kau kamwe na atigire ati muthia ni akauga Njuguna wa ng'ang'a twakinyanirie nake na riu hari ndi ti hodari ucio ni mutaratara wa kuria kwendia amenyekana ni gutwara urenda-ini kana ni andu akuhurira thimu kana guthiurukia na baithikiri uria kwendia na hindi iyo ona ndari araciga nigetha riria agaciga ri ndukaige indo coke wicirie ni uigire ngũkũ ni ikurire Njuguna ugutwara ku riu ni ndi urarigwo riria ciurire nyumba ri ici andu mekumenya ati icoka no irio iraria na njigua andu makiuga ngũkũ irire ni cindwarire hathara itiragurwo tondu aina mubango uria ugucirera no ciendie ona ni ungerire andu tene atiriri ndireigire ngũkũ uyu ugakiraga andu rurenda-ini ndina ngũkũ na mweri wa kana wa kaigana ni gakorwo cieka atia cia kinyanira cia kwendia riu hagikinya hau no guthii andu ni moi mundu ekumenya atia kire urendia gikondo raria ni wagirwo ni kumenyithia andu uria ureka nigetha makamenya ndenda kinari thiaga ngathi iyo ni sales strategy ukama hau kauma hau kathi kwa funding requirements mbeca ni undu ungi na bengi ni ciuragia mundu urenda mbeca cigana ndungihinga maitho uguo ugenda 200,000 megukuria niki ugwika nacio na no mwaka ugikorwo tigukira uguo ugaenda kwendia cuba 3 cia mai na 100,000 mibango yaku ya mbeca ri wikaga mathabu ukauga ni ngwandika andu a wira onotana ni ngukombora kanyumba ka 5,000 ni ngwandika andu a wira andu eri kana mundu umwe na ni njira andu ndukakembiririe na andu aingi uria moni kuri andu a wira kana mbeca ciaku ciothe igagithia andu a wira andu a wira wendaga gukuria andu kahora ni ukuga ningi ni ndirenda kuriha rigi tuge gwi kindu stock kana ni wagura indo cia nduka uko ni nduka urakiiga ni ukwenda ukamera mbeca ici cihana ũũ na ni maroraga mone kana ni realistic kana no kurota urakirota yuko matagikinyanira ukaga 5,000 na marora tondu nao ni mari ataramu ao ri magakiuga biacara no ndakwambiria irenda 7,000 kana 20,000 na witirie 2,000 koguo ni ukwenda ukaheana muigana wa mbeca no ni atia cikuhuthika ni mekwenda kumenya ciguthie ku tondu no ukineo mbeca wicirie ni ndi ngugura thuti riu hindi yo nginya riu mbeca ndahota gukorwo ngiciamukira ni kuga riu no nyanjie biacara yakwa
riu kiuria giakwa o kia muthia maundu macio mothe ni ndarikia na ndanengerwo mbeca na wonjare thuguri yakwa ni yanjia ingigutha ihiga biashara ufangite reke ngwire Njuguna ungikorwo wibangite wina plan wina mubango na tondu ni wathire ukirora andu aria mekaga biashara utehe uria mekaga ungithie wone nona ndonanyita mbeca utarorete thoko ungikorwo urorete thoko no karora aria mareka uria ureka ugathoma indo icio ciothe ukamenya uria uguciendia ndirona tongiringa ihiga na ihenya no ungiambiriria na thutha woe mbeca ucoke wambie guko ucoke ugore thoko ni ukuringa ihiga ni wega muno na githomo kiu ni kiega muno na mwirori wakwa ni njui tabarira imwe ona igire citiganite ukorwo cikigania horo ucio no umane ati ona thutha-ini no tukorwo tukiamukira maundu macio mothe ririkana ona ungithie thiini wa Facebook ya omitate Facebook yakwa ya Career Route Solutions ona ungithie hau hari maundu ukorwo kiamukira ni Njuguna wa Ng'ang'a ndiri na maundu mangi maingi ingienda kuongerera tiga o gukwira ati umuthi ni muthenya mwega no igwa maundu maria twakorwo tugithoma na ni gutiriha kiria turagiria muthenya wa ira na ngwihoka we no akorwo kimenya kiria urenda gwika na ndarikia ndereti ino ni ukorwo kihariria kaundu karia urenda ukorwo kihariria nigetha ukorwo ikinyaniria kengunengere uge witwa umuthi na uge witwa umuthi urauga ukianjia biashara githomo kia aruti aku a wira ni gia bata muno ukianjia biashara githomo kia aruti aku a wira ni gia bata muno ni kuga ati riria wina biashara yaku toyo korwo ukirora ona andu aria wandikite wira ni andu mathakaga makona gacunje kanene muno ka gutuma biashara yo ikorwo ikirugama kana ikorwo ikigwa Njuguna wa Ng'ang'a ndira mangi ngiongerera nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.